Thayo ko gitagathira muthenya wa muthi ndoka twarie uhoro wigie mahiga matatu no maragia uhoro wigie maundu maingi muno na ni maragia kirira kia mucii nakio kirira kia mucii ni kinene muno na no twarie umuthi na twarie rucio tondu mucii wina ciana, mucii wina muthuri, mucii wina mutumia na tuka hau tuhutie ro hanini twarie uhoro wa muthuri na mutumia. Niki giatuma mutumia etwo mutumia no igwa ni gutumia akerwo mutumia etagwo mutumia nigetha agatumiria maundu maingi na ruo ruthiomi tondu ni hakiri rwario ni ati mutumia agatumiria maingi na ruo ruthiomi ria rwageria guthiomwo hau ni ati mutumia agatumiria maingi ati ni kuri ngurani ya kuhitha na kuhenania na nikio waigua tondu nema muthuri nikio waigua muthuri na aketwo muthuri maingi na ruo ruthiomi wakiuga ni muthuri etwo muthuri nigetha agathurania maingi niguo nema akihikanirie na mundu ni akiri mari akihitukiire matana gicamania riu aikora maundu mangi matirendwo henanie no maundu mangi ni marendwo hithe tondu ni urendwo uriganirwo ni maria wari namo na hau ucoke uigino maria wari namo na hau ucoke wohere maria wari namo na hau na githungu ni kuuga ati you forget past, you ignore past and then you forgive past nigetha mohote gwaka mucii uyu mutumia na muthuri nigetha mutumia agitumirie maingi na ni ati no wari na boyfriend na nima no wari na boyfriend tondu ringi ona ndu akihikire uri gathirange no riria uraikara ukirurumukagia maundu maria ati tutanacemania topic thini wa nyumba ati tutanacemania ndari na mundu ungi warutaga wira kihinyio muno undu ucio no guthukiria mucii na kuhitha ti kuhenania ndunahenia muthuri waku ati ndwari na boyfriend kana na muthuri ndanahenia mutumia wake ati ni ari na girlfriend na ugakora ringi ona ungi muthuri ena ciana 10 na kuu no ni tondu wa gutindaga akiaria he mundu wina mwana wakwa he muhiki ungi wana guku Eldoreti mukari ni ari kana gakwa maundu macio gutinda ukira mutumia ikoretwo muthuri nigetha ona iko nima no maingi no nginya ukageria kuhitha maingi na nikio iguaga ciatumia tonua itumagia tuothe na ruo ruthiomi ni ati ciatumia tonua ati mutumia ari gutumia gaka atumagia tonua tuothe tondu no wa mutherukia kiongo no wa muhitiria no wa muririkania maundu no wa mwira maundu meho ati tondu wina tutira entertain mundu gukorwo ari na kaundu kangi na hau no wega kuhitha maundu mangi tondu ndungiukukire mutumia ni mati ni umbanite no ugiukukire mutumia ati ni nyumbanite tondu reke ngwire wona mutumia waku atumia gaka nginya kau kangi no we gutumia uguo ni ugukora ringi na ringi no wakirwara muriori na ni wakiona ruo na ugakora kiria uraheagwo riu no wanjiriria guthimirwo ukiragwo thie gucio ungi uronire ni mwega no korwo wahota guthurania icio uguthurania maingi wacithurania watiga gutinda ukiaria icio okurenge Dr. Gathemba
angoro ya shiro wari muthuri akirambuka tondu ni kwendete ngukuhe thiri ciothe akiambiriria ati ndio mbanite hau niho igitumia ciake ciatumiirie hau niho igitumia ciake ciatumiirie tondu ciatumia tondu itumagia tuothe ona wathakaga themba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori amucembe producer wakwa woma tora kigua ndeto eno nikwenda menye mukagwa ti muraika warie maharia maheni mangihotana no wendo wama utangikuhinjia rekia menyage niwe wiki gutiri ungi rekia menyage nowe wiki gutiri ungi tondu ciatumia tondu itumagia tuothe wona wathakaga themba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori gicimo kia njeri uria ukisimayo waku ari gutumia kahiki gagwitaga kieha neke kamenye kimende ati ni uri mundu no kerage thimu cio tu kundu kwenda tondu wathaka itumie ni ukugia muthiori tondu wathaka itumie ni ukugia muthiori tondu ciatumia tondu itumagia tuothe wona wathakaga themba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori airimo gitu ikurekia Mbogo na kugeithia muno menya kuhinja nigwikonota tondu mukagwa komaga ta woshimani ibuto iri na mafurana tondu ciatumia mucembe itumagia tuothe tondu ciatumia mucembe itumagia tuothe tondu ciatumia tondu itumagia tuothe ona wathakaga themba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori idiokuona agikuhe wendo kenaga muno tondu ni kuri moimitwo meriragiria kihiko giaku tondu igitumia gwaku itire ciatumia tondu igitumia gwaku itire ciatumia tondu ciatumia tondu itumagia tuothe ona wathakaga themba ni ugwikonota kimenye mwaki wa wendo ndukahore tondu ciatumia muthuri akuire muthiori tondu ciatumia muthuri akuire muthiori ngai gutumia gutumia woi ukoma wikonotete auraigua kimani wa Gikuyu Sami Mbogo oi elia kulia
Mucaria wapaga Umuthi turugamirwo ni kambuni ya Kirira Africana. Kirira Africana ni kambuni ihandaga njohi ya mũratina. Nekahanda njohi ya mũratina na gĩkĩro gĩa atĩ njohi ĩyo no ĩrute magongona. Ũguo makinya marĩa mothe njohi ya mũratina ihandagwo namo, kambuni ĩno tondũ no ya athuri a Gĩkũyũ, athuri a Gĩkũyũ nĩo mahandaga njohi ĩyo, arĩa makinyanĩirie ikĩro cia atĩ hĩndĩ ĩyo njohi ya handũ, tondũ njohi ya mũratina tiyo ya karũbũ, hĩndĩ ĩyo ya handũ magĩa na ihinda rĩa gũthiĩ mũtĩro na kũmĩrongoreria ũrĩa ũkũmĩbatara, na no ahote kũmĩrongoreria ũrĩa arenda na ĩtuĩke ya igongona rĩrĩa arenda na ũhoro ũcio ũgakinyanĩra. Nĩmagĩkoragwo na njohi cia gũthiĩ ũthoni, na njohi cia kũrĩha mathirĩ ta ma ũihũa, na magongona mothe ma Mũgĩkũyũ, celebration ciothe cia Mũgĩkũyũ. Na oroho njohi ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩte gĩkĩro gĩa atĩ nĩ ndawa, tondũ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhonagia, hau no tũrĩkĩaria, no tũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩtagwo Kirira Africana Kikuyu Traditional Mũratina. Twanyitana. Ũngĩenda kũmakinyĩra no ũmakinyĩra na ndari ĩno 0738 35 30 57, 0738 35 30 57. Na tugacoka tugakĩrũgamĩrĩrwo nĩ thibitarĩ ya ndawa cia kĩmerera ĩtagwo Warden Herbs Clinic. Kũu nĩkuo ngĩkoragwo kĩrũgamĩrĩra department ya magego, ũndũ wothe mũgacu magego, ũndũ wothe ũrĩagwo nĩ magego, kwenjeka magego, kura thakame magego, korwo arĩ na tata, korwo arĩ na gingivitis, na ĩkorwo magego maku nĩ makinyĩte stage ya kũinaina, makaraiha, makainaina, ũgakora nĩ ũkinyĩte stage ĩtagwo periodontitis. Maũndũ macio mothe nĩtũkĩrigitaga, gum bleeding, kura thakame, kũnunga magego, kũgacũrwo magego marĩa magacu, marĩa magacĩtio nĩ fluorosis, no kũrĩ magacĩtio nĩ antibiotic. Tũrigitaga maũndũ macio mothe kũrĩa gwa Warden Herbs Clinic. Na wacio no makinyĩre ndari-inĩ yao 0754 34 80 86, 0754 34 80 86, na no ũhũrĩre ndari ciakwa 0715 421 392, 0715 421 392. Kambuni icio ciarĩ nĩ idelivaga kĩrĩa gĩothe ũrabatara.